Nĩ itũũra-inĩ rĩa Mwiki Kasarani gũkũ Nairobi, kũrĩa tũracemania na Alphonce Omamo, ũrĩa nĩ ithe wa ciana 5, 4 irĩ cia airĩtu na mwanake ũmwe. Na gũkũ nyũmba-inĩ ĩno, nĩyo Omamo akoretwo agĩikara marĩ na ciana ciake, nyũmba ĩrĩa nĩ ya rumu ĩmwe. Gatagatĩ ga ciana ici 5 cia Omamo, 2 ciacio cia airĩtu irĩ na wathe ũtiganĩte, ũrĩa wamanyitire marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 2, kuona maciarĩtwo marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Huyo mkubwa alisimama kidogo, alikuwa anasimama na vitu, lakini kusimama peke yake aenda tembee ndio ilikuwa ngumu. Matatizo niko nayo, niko na matatizo mingi kwa sababu kukaa na watoto kama hao kwa nyumba inakuwa ngumu. Kuona mutumia wake ahurũkire ciana ici nini, Omamo akauga nĩ ciatwarirwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya kũrora ciana kũrĩa ciakũrire nginyagia mĩaka-inĩ mĩhĩtũku. Wakajaribu kukaa kidogo kama miaka 4 hivi hapo maji mazuri, children home. Alafu baadaye wakaniambia nini miaka yao kufika 18 hapo takana watoto watoke warudi kwa nyumba. Omamo ũrĩa wĩra wake nĩ kũrĩmia cibarũa, akauga nĩ akoragwo na mĩtangĩko mĩingĩ ũreri-inĩ wa ciana ciake, kuona rĩmwe nĩ akoragwo atarĩ wĩra na no nginyagia atigĩrĩre ciana ciake nĩ ciona cia kũrĩa oro mũthenya. Mimi najaribu tu kwa uwezo wangu kama naweza soma, lakini kama ningepata pesa hata kutoka kwa serikali, hata hao wangerudi shule wamalize shule. Sasa kukaa na watoto kama hao ni ngumu kwa sababu kila kitu unamfanyia. Makĩria macio, mwana ũmwe wake akoragwo arĩ na mũrimũ wa mũkingo, ũndũ ũrĩa no nginyagia akorwo akĩrĩa wega, kuona nĩ arahũthĩra dawa cia kũhũrana marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Naenda kumchukulia dawa, anaendelea kumeza dawa hiyo. Lakini huyo mwingine ana ũndũ ũrĩa ũtũmaga Omamo kwĩyuma nĩgetha ahote gũtungata ciana ciake. Ũndũ ũrĩa tũratarĩrio nĩ ũmwe na arĩa mariganĩtie nao, na ũndũ ũmwe na mwana wake Jane Aoko. Mungu anampea hiyo kazi na yeye anavumilia, ana chuki naye, hata chuki na watoto, ana chuki na majirani, anaishi na watu vile binadamu anaweza kuishi na watu. Hata huyo dadi wangu anakwanga ule, ukimwambia atakaa uko busy kidogo ama uko mgonjwa ama unafanya nini, anakwanga anaenda nasaidia hao watoto, anafanya chochote, yani kenye inawezekana anatoanga, yani anafanya kila kitu. Omamo ndarĩ akua ngoro na arĩ na mwĩhoko mũthenya wake no ũrĩkinyĩra na mĩtangĩko yake ĩmũthire. Huwezi jua kwa nini Mungu alikupea watoto kama hao. Sasa mpaka jaribu kuwapenda. Wendo wa mũciari ndũrĩ gĩthimi, na Alphonce Omamo nĩ athiĩte na mbere na gũtungatĩra ciana ciake thengia wacio gũkorwo na mawathe. Rĩu mwĩhoko wake ũcunjurĩte moko-inĩ ma andũ a wendi mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, kuma itũũra rĩa Mwiki, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.